Wewe na yoka ujirada kunyiterere hata. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Pastor Frank na hudumu hapa na pia nasimamia kanisa la online. God bless you. Amen. My bishop, our guest, the clergy na kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Reverend Joy Benson na hudumu hapa. Our bishop, congratulations. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. His Grace Bishop Ben QBE. Amen. I'm happy. Naitwa Evangelist Bernard Gatudhu na hudumu hapa. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Amen. My name is Pastor Claudia, wife to Pastor John JCM Dagoretti. Askofu wetu, congratulations Pastor John JCM family. I know this is the right time maybe to give you the congratulations message. Amen. Congratulations. Thank you. Na kogaka nĩ gakeki gaitũ ta kanitha. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũtũkenetie na nĩ watwĩkire wega. Ũthiĩ wambararĩte na ithuĩ tũke tũgũkuhĩrĩirie. Amen. Amen. God bless you JCM Dagoretti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Our beloved bishop, tunashukuru Bwana kwa hapa leo. Tuko Rongai na Kitengela na tunashukuru Bwana, tunaendelea vizuri. Huyo ndio mchungaji wetu wa Kitengela. Amen. Na niko Rongai na nimekuja na mke wangu na tunashukuru Bwana kwa siku ya leo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Edwin na ninahudumu pale Joska pale Kagudo Road. Bwana abariki sana. Thank you Bishop. Nashukuru sana, congratulations. Amen. Na watu wa Joska wamenituma tununue keki. Asante. May God bless you so much. Pigieni JCM upon your life. Yaro taburo kia guoko gwaka. Ona giteo kira na heo mothe tiga ni guoko kwa Ngai ingiruta ku. Riu ora wa QBE we agithoma nie ne bururu ndari na gukungiria comment. We kirathi agithoma. Kumbe athomaga akandehera gitio. Nie ndinarĩ ha university, nie ndirĩ ha college, no ũrĩa wathomire rĩ guoko kwa Jehova kũramũnyita ũkĩra kĩbico thiĩ ũgateithie kamwana karĩa gathiaga magũrũ thukuru. Ndahoya Ngai ũcio ũtambũrũkagia guoko atambũrũkie guoko igũrũ rĩaku maũndũ macenjie o rĩmwe. Ngai atangĩtambũrũkĩria biashara yaku guoko ugaĩ. Ngai atangĩtambũrũkĩria biashara yaku guoko ũtige gũtaraga tũnini wanjie gũtuĩka mũtari wa nyingĩ. Ngai atangĩtambũrũkĩria thuri arĩa mamũhikĩtie moko. Ngai atangĩtambũrũkĩria atumia arĩa tũhikĩtie moko. Tondũ guoko kwa Ngai rĩrĩa gwacera handũ no nginya maũndũ manjie gũcenjia. Moko ma Ngai nĩ matambũrũke, andũ marute mĩciĩ yao thĩna-inĩ, andũ marute aciari ao ruo-inĩ. Uga guoko kwa Jehova ndambũrũkĩra. Ĩyo nĩ namba icio ma Ngai mũtigĩinũ gaita mwĩrĩte ũguo. Mũngĩerwo nũ ũguo ndĩramwĩra nĩ gĩkĩra kũrĩria we ruara niki niguo gwa kumakia warigwo uri ohana tha ici guoko gucoke guke. Praise the name of the Lord. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko wa mwangi atambũrũkĩirie guoko mũthenya ũmwe. Ngai akĩmũimithia ngari ya kũmũkua nginya cia kũrĩha itiamũkuaga cionaga hana mũtumia mũkora etereire niĩ njũke. Ngai ahũthĩre guoko gwake kũinyia wa mwangi. Rĩu wa mwangi atigĩtie wiki cigana ona oragia andũ customer ũrenda kĩ wenderio nĩ niũ. O guoko kwa Jehova na Ngai ndĩmwĩre gũtirĩ hinya ta ũrĩa ũkoragwo guoko-inĩ kwa Jehova. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ, moko mega
manyitite omereria moko mega mamwathani nie ndakuhoera Ngai guoko kwa Jehova gukorwo kuri iguru riaku na andu othe ni makamenya mundu uyu ndaracera utheri he kindu kiramutindika hindi iyo ni guoko kwa Jehova. Na gakanyamu gaka nigo kana hinya mweru itakihunjagio kakona we kanyamu gaka heko ndukena mandaco ma kiugo. Haya ndire tuthie iyo ni number 3. Number 1 yeah. Number 2 mutagathi mugima. Number 2 honor. Number 3 the hand of the Lord to be upon your life. Ginya hau tu sawa. Haya ikurukaga ithoria Mwathani ni agacuria bendera ya kuonania kuri ndurire ati andu a Israeli na Juda aria mahurunjukite ni aramacokaniriria amarutete miena ina ya thi. Hindi ria Ngai agateithia andu aya amarute kuria manyaririrwo ni akareka kumenyeke kuna ati niwe wamateithirie na nikio mandiko maraiga atiriri ni agacuria bendera nigetha gukamenyeka atiriri Ngai niwe wateithia andu aya. Number 4 may God confirm what is happening in your life ati niwe githima kia maundu maria marekika. Number 4 God's confirmation. Wetanisi aletwa ni maige aliafava waneto tokina siaku kirima kia moria waheana ilurume Ifurahimu agwetire njire ugwetaritwa nisi niwe irairo riakwa niwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cigĩũka we nawe ũrĩ ono motho we nawe no kũnduga no hotani. Ngai aronania wĩra ũcio mwega ũrarutĩka thĩinĩ waku nĩwe kĩambĩrĩria nĩ atige bendera gwaku nja. No kũnyita kiugo gĩkĩ wona Jehova agũteithia wake nyũmba thaka nĩ atige bendera yake kũu nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ wega wake. Ciana ciaku tondũ Ngai nĩ agũciteithia thĩinĩ mũrĩmo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wona Jehova agũteithia nĩ atige bendera yake yacurio mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha andũ matikanorie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ateithirio nũ. Wona mona bendera magatiga gũkũgia. Praise the name of the Lord. Kakegwĩre nginya mũgũrũki umĩte Tanzania tiga mũndũ nomo. Rĩu mũgũrũki tiga rĩu mũndũ nomo mũgũrũki angĩgũrũkĩra Tanzania ndangĩũka na bendera yake acurie gũkũ. Bendera yonanagia authority. Bendera nĩ landmark. Bendera ya Ngai ĩgũcurio gwaku oige mũtumia ũyũ nĩ ndahonia na nĩ ndatiga bendera ya ũhonokio gwake. Ũcio arĩonagwo nĩ mũrimũ ũkoiga ũthamaki ũrĩa ũthamakaga kũrĩa wĩtagwo ũthamaki wa Ngai. Ndahoya Ngai rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũyũ Jehova atige acuria bendera ya kuonania kũu nĩkuo ũrutĩte ũhotani. Confirmation. Ngai aronania ũndũ mwega ũrahanĩka thĩinĩ waku nĩwe ũrutĩte. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ andũ angĩ nĩ marathimagwo arabu magacoka magacurĩrio bendera nĩ Saitani. Ũkona mũndũ nĩ arathimwo wega Saitani akanyemerea agatiga bendera yake. Mwana itũ kanyarirĩka ona wĩna indo
wona we nginya Ngai nĩakũhe ngari no gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia nĩ yaku nginya ũgĩcuka ũragio Ngai ndũkũringithia ngari ene mũno ithaitũ ũgũcoka ũthondekithie nĩ bendera wacurĩirio kĩrathimo-inĩ gĩaku ĩtarĩ yo thamaki ũrĩa wakũheire ũkaikĩra kanda njega kanitha-inĩ kinya mwerwo walk down the aisle mũgoka wega hĩndĩ ĩyo nginya nĩ ũrarĩra kumbe nĩ practice ũreka ũrĩa ũrĩkaga atĩa tondũ kĩhiko nĩ mwagĩa no bendera ĩrĩa yacurio kũu. Praise the name of the Lord. Ũmenyaga nĩ gwathũka baby ciatinĩkĩra hau nginya mũthenya wa ũhiki baby nĩ iretĩkaga ke mũkinye nyũmba we ũkataiguaga we ĩkarahikirie mbũri ya mũndũ we bendera nĩkĩona waciara ciana njũgĩ na wĩre mwathani ndũkareke bendera ya ũthamaki ũngĩ ĩcurio ciana-inĩ ciakwa ũgaciara ciana njega all of a sudden ciathoma ikorera mĩtaro-inĩ ikorera bangi-inĩ ũgatũra ũreragĩra ciana warerete wega nĩ bendera o mũndũ aregana na bendera ĩ ũthamaki wa Saitani. Praise the name of Jesus Christ. Amen. O mũndũ aregana na kĩ rĩu nĩ ũkinye the verse 15 tondũ nĩ ũrĩa arĩkĩria ũiru nĩ ũgathira gatagatĩ ka ũthamaki wa Isiraeli. Tathikĩrĩria thoma kahora andũ manyita nĩ kĩĩ gĩgathira. Ũiru nĩ ũgathira gatagatĩ ka ũthamaki wa Isiraeli na wa Juda. Ũthamaki wa Juda ndũgacoka gũtuĩka thũ ya Isiraeli hĩndĩ ĩngĩ. Thikĩrĩria hĩndĩ ĩyo ngagũteithia rĩ harĩ kĩndũ nganina kĩrĩa kĩninaga mũndũ na ihenya. Kĩngwĩre ona mũrimũ ndũninaga mũndũ na ihenya ta ũiru. Rĩu no gũkorwo he mũndũ thaa ici nginya ndarahihia kuona nĩ ndaheo ngerenwa ĩno ndarahihia araigua gũkua wĩiru. Ngai tamaga kwĩ mũndũ ũkũiguagĩra wĩiru tu tondũ wanorire na ndũrĩ wamwĩra gũteithia nyama ciaku. Rĩu Nyambura enorithirie atĩa na ndũrĩ wamwĩra cikũ Kenya maici kilo 2 ũnginyie mũti ndarĩ igua ũrarĩte nja nĩ kũremwo kũinũkia mwĩrĩ ũcio. Kwĩ mũndũ ũtarĩ ũraigua gĩthomo na thaa ici ndaraigua nĩ wĩiru ũrĩa ũretwo njuĩrĩ ĩyo wĩnayo ũyũ arekĩra njuĩrĩ ya 5,000 ũcio nĩ mũtu wa kabagara mbĩrũ ta 10 ndangĩona toro nĩ arĩ kĩndũ nganina kĩrĩa kĩnyariraga kĩrathimo gĩaku nĩngeheria wĩiru. Ona kwanja gũtirĩ maũndũ maingĩ magwetetwo atĩ ũthamaki wa Juda ndũgacoka gũtuĩka thũ ya Isiraeli rĩngĩ. Amina. Tuma namba cigana rĩu ĩyo point ĩngĩ Ngai arokwehereria thũ cia kĩrĩa arambararia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Ngai arokwehereria thũ. Ndaiguire mũtumia ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ I'm very sorry for this. Nĩ mũtumia ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ marora CCTV hĩndĩ ĩno kũramomoragwo taũni maandamano-inĩ mũndũ ũrĩa watuire nduka yake arĩ mũruti wake wa wĩra. Ndĩmũtironire akiuga arĩ mũruti wake kũu thĩinĩ no ngoro yake yakanagwo nĩ wĩiru ta mwaki. Praise the name of the Lord. Bishop ni all of a sudden ndiũ nĩkĩ kĩa happened in my marriage mũthuri akiona tũhana ũru nĩ wĩiru. Akorirwo no mũndũ wĩna wĩiru wa Saitani kĩrũrũ wĩrĩ ona gaciko ahana atĩa kwanja we ũciko nĩ mũndũ wa kũhikia mũndũ mũiru mũndũ wa wĩiru akĩmwĩkĩra rũmena. Ndahoya Ngai akwehererie thũ cia kĩrĩa kĩmenaga mwako ũrĩa ũrakwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku nĩgetha ũhote gũtũũria kĩrathimo no nginya wehererio kĩrĩa kĩnyariraga kĩrathimo. Number 1 wĩiru. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai eherie wĩiru nĩgetha ũthamaki waku ndũkanokererwo nĩ thũ. Praise the name of the Lord. Amen.
Ririkana tukiambiriria kanitha uyu twakenerera uguo mundu mwetire arata yakwa na ha kimera riu nikimurauma muguruki ucio thutha mutu ucio araheana no wakuguciriria andu ekuheana wiki ndeto icio cikinginyira tondu gutiri kindu kiu ta ndeto cia gukuraga ngoro cigukinyaire ndoire moko na iguru ngira mwathani we ni uwi kuria ngoro yakwa yendaga guthie. Deal with those people. Eheria wiru nigetha thamaki wakwa ugatiga gukirirwo. Riu ndiramerorera uguo mtandao-ini maratindikwo magacokithio magatwarwo magacokithio na niĩ ngorio nĩ andũ ũroiga atĩa ngamera no peace for the weekend. Na niĩ no gũkira ngirĩte hey ndĩwona Ngai agĩkĩra hey ndĩwona Ngai agĩkĩra nawe ũkamenya ndikũgiria baba kũruta wĩra ũgekũnja handũ wĩrorere mũthako ona thenema ĩcemagĩra harĩa gaharo gacikĩire. Praise the name of the Lord. We nawe ũkaũnjĩra ngũnyitĩrĩre atĩa? Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Pastor Frank na hudumu hapa na pia nasimamia kanisa la online. God bless you. Amen. My bishop, our guest, the clergy na kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Reverend Joy Benson na hudumu hapa. Our bishop, congratulations. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. His Grace Bishop Ben QBE. I'm happy. Naitwa Evangelist Bernard Gatudhu na hudumu hapa. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Amen. My name is Pastor Claudia, wife to Pastor John JCM Dagoretti. Askofu wetu, congratulations Pastor John JCM family. I know this is the right time maybe to give you the congratulations message. Amen. Congratulations. Thank you. Na kogaka nĩ gakeki gaitũ ta kanitha. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũtũkenetie na nĩ watwĩkire wega. Asante. Ũthiĩ wambararĩte na ithuĩ tũke tũgũkuhĩrĩirie. Amen. Amen. God bless you JCM Dagoretti. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Our beloved bishop, tunashukuru Bwana kuwa hapa leo. Tuko Rongai na Kitengela na tunashukuru Bwana tunaendelea vizuri. Huyo ndio mchungaji wetu wa Kitengela. Amen. Na niko Rongai na nimekuja na mke wangu na tunashukuru Bwana kwa siku ya leo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Edwin na ninahudumu pale Joska pale Kagudo Road. Bwana abariki sana. Thank you Bishop. Nashukuru sana, congratulations. Amen. Na watu wa Joska wamenituma tununue keki. Asante. May God bless you so much. Pigieni JCM upon your life. Yaro tamurukia guoko gwaka ona giteo kira nahe omothe tiga ni guoko kwa Ngai ingiruta ku. Riu ora wahe QBE we agithoma nie ni mbururu ndani na gukungiria comment. We kirathi agithoma kumbe athomaga akandehera gitio. Nie ndinarĩ ha university, nie ndirĩ ha college, no ũrĩa wathomire rĩ guoko kwa Jehova kũramũnyita ũkĩra kĩbico thiĩ ũgateithie kamwana karĩa gathiaga magũrũ thukuru. Ndahoya Ngai ũcio ũtambũrũkagia guoko atambũrũkie guoko igũrũ rĩaku maũndũ macenjie o rĩmwe. Ngai atangĩtambũrũkĩria biacara yaku guoko ugaĩ. Ngai atangĩtambũrũkĩria biacara yaku guoko ũtige gũtaraga tũnini wanjie gũtuĩka mũtari wa nyingĩ. Ngai atangĩtambũrũkĩria thuri arĩa mamũhikĩtie moko. Ngai atangĩtambũrũkĩria atumia arĩa tũhikĩtie moko. Tondũ guoko kwa Ngai rĩrĩa gwacera handũ no nginya maũndũ manjie gũcenjia. Moko ma Ngai nĩ matambũrũke, andũ marute mĩciĩ yao thĩna-inĩ, andũ marute aciari ao ruo-inĩ. Uga guoko kwa Jehova ndambũrũkĩra. Ĩyo nĩ namba icio.
Magai mutige no kaita mwirete ugo. Mugero no ugo ndiramwira. Niki kirakuriria. We. Ruala niki. Niguo kwa kumakia. Wariguo uri ohana tha ici guoko gucoke guke. Praise the name of the Lord. Ngai arogutamburukiria guoko. Wa mwangia tamburukiria guoko muthenya umwe. Ngai akimuimithia ngari ya kumukua nginya cia kuriha itia mukua gacionaga hana mutumia mukora. Etereire nie njuke. Ngai ahuthire guoko gwake kuinyia wa mwangi. Riu wa mwangi atigitie wiki cigana ona oragia andu customer. Urenda ki wenderio ni niyo. Guoko kwa Jehova na Ngai ndimwire gutire hinya tore okoragwo guoko-ini kwa Jehova. Moko mega ma mwathani te moko-ini, moko mega manyitite omereria, moko mega ma mwathani. Nie ndakuhoera Ngai guoko kwa Jehova gukorwo kuri iguru riaku na andu othe ni makamenya mundu uyu ndaracera utheri he kindu kiramutindika hindi iyo ni guoko kwa Jehova. Na gakanyamu gaka nigo kana hinya mweru itakihunjagio kakona we kanyamu gaka heko ndukena mandaco ma kiugo. Haya ndire tuthie iyo ni number 3. Number 1. Yeah. Number 2. Mutagathi mugima. Number 2, honor. Number 3, the hand of the Lord to be upon your life. Ginya hau tu sawa. Haya ikurukaga ithaoria. Mwathani ni agacuria bendera ya kuonania kuri ndurire ati andu a Israeli na a Juda aria mahurunjukite ni aramacokaniriria amarutete miena ina ya thi. Hindi ria Ngai agateithia andu aya amarute kuria manyaririrwo ni akareka kumenyeke kuna ati niwe wamateithirie na nikio mandiko maraiga atiriri ni agacuria bendera nigetha gukamenyeka atiriri Ngai niwe wateithia andu aya. Number 4, may God confirm what is happening in your life ati niwe githima kia maundu maria marekika. Number 4, God's confirmation. Wetanisi Alito ni maige Aliafava waneto Tokindasiaku Kirima kia moia Waheana yorume Ifurahimu awetire jire Owetaletwa nisi Niwe iraero liakwa Niwe bendera yotani wakwa Lucia kwa sinyuka wena oreo no modo wena weno kuduga no hotani. Ngai aronania wira ucio mwega uraruteka thiini waku niwe kiambiriria ni atige bendera gwaku nja. No kunyita kiugo giki wona Jehova aguteithia wake nyumba thaka ni atige bendera yake kou nigetha andu mamenye atiriri nyumba iyo yakitwo ni wega wake. Ciana ciaku tondu Ngai ni aguciteithia thithie murimo ndenda kuga atiriri wona Jehova aguteithia ni atige bendera yake yacurio mutũũrĩre-inĩ waku nigetha andu matikanoria atiriri mundu uyu ateithirio no wona mona bendera magatiga gukugia. Praise the name of the Lord. Takegwire ginya muguruki umete Tanzania tiga mundu nomo riu muguruki tiga riu mundu nomo
Mugurukia ngigurukira Tanzania ndangioka na bendera yake acurie guku. Bendera yonanagia authority. Bendera ni landmark. Bendera ya Ngai igucurio gwaku oige mutumia uyu ni ndahonia na ni ndatiga bendera ya honokio gwake. Ucio arionagwo ni murimu koiga uthamaki uria uthamakaga kuria wetagwo uthamaki wa Ngai. Ndahoya Ngai rucini na waini uyu Jehova atige acuria bendera ya kuonania kou nikuo urutite uhotani. Confirmation. Ngai aronania undu mwega urahanika thiini waku niwe urutite. Praise the name of the Lord. Amen. Niwe andu angine marathima gwarafu magacoka magacurerio bendera ni Saitani. Ukona mundu ni arathimo wega Saitani akanyemerea agatiga bendera yake. Mwana ito kanyaririka na wena idoi. Wonage uginya Ngai akuhe ngari no gutire mundu witikagia ni yaku. Nginya ugicuka uragio Ngai ndukuringithia ngari ene muno ithaitu. Ugocoka thondekithie ni bendera wacureirio kirathimo-ini giaku itari uthamaki uria wakuheire. Ukaikira kanda njega kanitha-ini kinya mweru walk down the aisle mugoka wega hidio kinya ni urarira kumbe ni practice ureka yore ureka tondu kiiko ni mwagia no bendera ire hacurio kou. Praise the name of the Lord. Umenyaga ni gwathuka baby ciatinikira hau ginya muthenya wa hiki baby ni ireteka ke mukinya nyumba we ukata iguaga we ikara ikiria mburi ya mundu we bendera nikiona waciara ciana njugi na wire mwathani ndukareke bendera ya uthamaki ungi icurio ciana-ini ciakwa ugaciara ciana njega. All of a sudden ciathoma ikorera mitaro-ini ikorera bangi-ini ugatura uriragira ciana warerete wega ni bendera. O mundu aregana na bendera e uthamaki wa Saitani. Praise the name of Jesus Christ. Amen. O mundu aregana na ki riu ni ukinye the verse 15 tone uri arikiria uiru ni ugathira gatagati ka uthamaki wa Israeli. Tabikereria thoma kahora andu manyitane ki gigathira. Uiru ni ugathira gatagati ka uthamaki wa Israeli na wa Juda. Uthamaki wa Juda ndugacoka gutuika thu ya Israeli hindi ingi. Thikereria hindi yo ngaguteithia ri hari kindu nganina kiria kininaga mundu na ihenya. Kengwire ona murimu nduninaga mundu na ihenya ta uiru. Riu no gukorwo he mundu thaici nginya ndarahihia kuona ni ndaheo ngereno eno ndarahihia araigua gukua wiru Ngai tamaga kwi mundu ukuiguagira wiru tu tono wanorire andu wamwira guteithia nyama ciaku teru nyambura enorithiria te andu wamwira turu wamwira ciko Kenya maici kilo 2 unginyie muti ndari igorare teja nikura moko inukia mwiri ucio kwi mundu utari raigua githomo na raici ndaraigua ni wiru uri oretwo njuire yo winayo uyu arekira njuire ya 5,000 cio ni mutu akabagara mbiru ta 10 ndangiona toro ni ari kindu nganina kiria kinyariraga kirathimo giaku negeheria wiru ona kwaja gutire maundu maingi magwetetwo ati uthamaki wa Juda ndugacoka gutuika thu ya Israeli ringi. Amina. Tuma namba cigana riu iyo point ingi Ngai arokwehereria thu cia kiria arambararia thiini wa muturire waku. Amen. Ngai arokwehereria thu. Ndaiguire mutumia ungi akiuga atiriri, I'm very sorry for this. Ndio mutumia ungi akiuga atiriri, marora CCTV hindi ino kuramomoragwo tauni maandamano-ini mundu uria watuire nduka yake ari muruti wake wa wira
ndimuturonire akiuga ari muruti wake eko theinie no ngoro yake yakanagwo ni wiru ta mwaki. Praise the name of the Lord. Hey Bishop, ni all of a sudden ndio nikikia happened in my marriage, muthuri akiona tuhana uru ni wiru akorirwo no mundu wina wiru wa Satan kiruru weri ona gaciko hana ate kwanja we muciko ni mundu wa kuhikia mundu muiru mundu wa wiru akimwikira rumena ndahoya Ngai akwehererie thu cia kiria kimenaga mwako uri orakwo ni Ngai iguru riaku nigetha hote guturia kirathimo no nginya wehererio kiria kinyariraga kirathimo. Number 1 wiru. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai eherie wiru nigetha uthamaki waku ndukanokererwo ni thu. Praise the name of the Lord. Amen. Ndirikana tukiambiriria kanitha uyu twakenerera oguo mundu mwetire arata yakwa na ha kimera riu nikimrauma muguruki ucio thutha mutu ucio araheana no akuguciriria andu ekuheana wiki ndeto icio cikinginyira tondu gutiri kindu kiu ta ndeto cia gukuraga ngoro cigukinyeire ndoire moko na iguru ngira Mwathani we ni uwi kuria ngoro yakwa yendaga guthie. Deal with those people. Eheria wiru nigetha uthamaki wakwa ugatiga gukirirwo. Riu ndiramerorera uguo mtandao-ini maratindikwo magacokithio magatwarwo magacokithio na niĩ ngorio nĩ andũ ũroiga atĩa ngamera no peace for the weekend. Na niĩ no gũkira ngirĩte hey ndĩwona Ngai agĩkĩra hey ndĩwona Ngai agĩkĩra nawe ũkamenya ndikũgiria baba kũruta wĩra ũgekũnja handũ wĩrorere mũthako ona thenema ĩcemagĩra harĩa gaharo gacikĩire. Praise the name of the Lord.